Gutire mu Kenya ufatie gutiganirio ihinda-ini riri mbura ya muniko ithiete na mbere gucungiriria hathara nene, thirikari cia kaunti ikiurio kuhuthira mbeca iria icokaniriirie gutangikira mogwati maria mangicungiririo ni mbura ino. Kuringana na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, uria nowe muikariri giti wa kamiti ya budget, gatiba ni itikiritie thirikari kuhuthira mbeca ona iria itari kigina-ini kia mahuthiro ma mogwati niguo gutangikira mogwati mangiyumiria. Gatiba ya Kenya niri article etagwo 223 na article yugaga atiriri kungigia mutino kana emergency thirikari no ihuthire mbeca nginya itari budget-ini marehe bunge baadaye tumahitukirie na mahinda-ini ta maya nimo matumire gatiba iyo ithondekwo. Akiaria mwena wa Mathioya, Ndindi ni oritie kaunti kuhuthira mbeca iria icokaniriirie, uge uria ukindiritwo ni seneta wa Murang'a Joe Nyoto, akiuga kaunti ya Murang'a ni yamukirite mbeca cia gutangikira mogwati. Haria mbeca ikubatarania ministry ni mahuthire mbeca matangikiria Kenya ni ta chairman wa budget ni ngwenda kumera na gitio mbeca iria ciothe mukarehe tuhuthirite ni undu wa kuokoa akenya mahinda-ini maya maritu tugacihitukia turanagie ciuria baadaye akenya mari sawa sawa. Thirikari itu ya kaunti ina mbeca iria igite kando kuringana na mbeca tumatumagira kuma Nairobi cia kuhangira maundu ta maya. Atongoria aya mekwaragia hindi ya kuheana uteithio kuri family iria cirahutirio ni ituika ria tiri mwena wa Mathioya muthenya wa ira, uteithio uria uhuritwo njeki ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua. Ndoka ni undu wa family icio itigitwo ni andu ao, ndoka tuteithiririe family icio, ndacoka ndoka ni undu andu aria meguku 50 kurehe irio, micere, mboco, irio cia kurugirwo. Gachagua ni ahinyiriirie aikari aria mari icigo-ini ugwati cia kaunti ino guthama niguo gwithema ugwati makiria, kuona kaingi kaunti ino ni gumagirwo ni matuika ma tiri. Mundu wothe wikirima-ini ndamuthaitha andu akwa, gutire athara ungithie kuma gwaku thiko 5-10 mutino wambe uhituke ni uhoro wa ma. Riu ri acio ni andu tuguthika marakorirwo ni mutino tondu matiroi we uyu ungigukora ri ungiuga ate. Igwa thirikari yaruta mugweto ikauga bara ino ni yahingwo, ngwenda kuria andu othe ni kaba mundu atirie thabari na akorwo ariho handu hihi tutengerere thabari ikorwo niyo iguka ikugiriria thabari iringi cia na hau kabere. Maya mokite riri atongoria a ngathi itiganite mathiete na mbere kuheana ndumiriri cia wendi mwega kuri family iria ihutitio ni muyuro wa mbura nene, hamwe na aria matumite ndumiriri ciao ari mutongoria wa tene wa bururi Uhuru Kenyatta uria uheanite uteithio wa ciringi milioni 2 cia guteithiriria aria mahutitio, na thiini wa ndumiriri yake akiuga riri ni ihinda ria a Kenya kuonania urumwe wao na njira ya kunyitanira umwe na uria ungi niguo gutwikania ihinda-ini riri iritu. Thiini wa ndumiriri ingi ota ino, ngwataniro ya Azimio ni iranire guthie na mbere kunyitanira na family iria ihutitio ni muyuro guothe bururi-ini na njira ya gucokaniriria irio, mbeca orodo umwe na indo ingi iria irabatarania gutigirira family ici ni ciacokereria mihango yao ya o muthenya. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.